Akiaria kaunti-ini ya Siaya, mutongoria wa Azimio Raila Odinga onekete gutetera atongoria na kiama gĩake kĩa ODM aria maiyũkĩtio ndu-inĩ ya MAMINISTA. Wa mbere akiuga gũtirĩ mũndũ atumire kuri President Ruto. Odinga riu araria na thimo muthenya akiregana ati ni agire na ũiguano na President Ruto niguo anaya maiyũkio ndu-inĩ ĩno. Akiuga niguo kũgĩe na mĩario no nginyagia thirikari ehingie mateta ma Azimio maria riu arauga mahanaine na marika ria Gen Z ria rithiĩte na mbere kũmũria tige kwaria ithenya-inĩ rĩao. Kenya is at a critical juncture. We either move forward or we perish. Because we don't want to perish, we need that conversation. And that is what I had proposed, that we must have this conversation that take cognizance of the demographic profile of our nation. And that there are several issues that need to be discussed at that convention. Raila arauga Pio Wandai, John Badi, Hassan Joho na Wycliffe Oparanya maiyũkĩtio marĩo kĩũmbe kumana na ũtaramu wao na megũtungata rungu rwa watho wa kĩama kĩa ODM ũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũthingi wa kĩwatho gũtarĩ na ũiguano wa thirikari ya ũrũmwe kĩwatho maminista matungatagĩra thirikari ĩrĩa ĩrathana. If you want to take some of our experts and get into your government, you release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. Ona gũtuĩka kũiyũkio kwa anaya nĩ gũtetetio igoti-inĩ cira-inĩ ũrĩa ũtarĩ ũratuo, Odinga arauga harĩ ona mweke wa kũgĩa na mĩario na thirikari nĩguo thirikari ya ũrũmwe yũmbwo. Haha akĩgĩa na nganja Odinga arĩa arĩra ta ũmwe wa arĩa marĩ metha-inĩ ya mĩario akuĩte mathĩna ma yuthi ũndũ ũrĩa ũrarakĩte Gen Z. We said we want to see a new Kenya. And the people of Kenya are entitled to it. And that's why we said we agree with Gen Z in their demands. Gen Z demands are the demands of the people of Kenya. Odinga harĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtarĩria harĩa arũgamĩire amu kwa ihinda rĩrĩ gatarũ ka Azimio gatigaire o kĩama kĩa ODM kuona aruna ake mekinyire matikũgĩa na mĩario na thirikari. Wananisubiri ati niwe Attorney General, sijui niwe nini. Ya nini? Nilikuwa Vice President wa Kibaki. Niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General? Haiwezekani. Why would we join a government that is dying and I know within 2 years we have an opportunity to form our own government? There's no way, Your Excellency, unaweza join government na kuna watoto wetu wamezikwa juzi. Uyathi wa ciamano ũndũ ũngĩ ũrĩ kabirũ-inĩ amuru kũroneka ta ũthiũ wa mũng'ethanĩro ũtarĩ ho kuona Azimio ndĩraria kĩmwe ũndũ ũrĩa rĩu oigĩte mendekithia ma kamĩtĩ ya ũiguano marĩa marĩ mbunge-inĩ hatĩka-inĩ hamu kũmbwo kwa mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ ũmwe ya agenda. And we've also actually come up with what that dialogue should be about. The issues that have been raised by Gen Zs are not new issues. There are similar issues which we raised last time, even last year we were on the streets. So we said, therefore, that it's on the basis of that kind of elaborate process that we can then talk about a government of national unity. Safari ya siasa ya upinzani tutakuwa nayo. Sisi sasa mwenye atakuwa akituongoza kwa hiyo safari itakuwa Kalonzo Musyoka. Maya magĩthiaga na mbere aruna hakuhĩ Raila kĩama-inĩ kĩa ODM mathiĩte ona mbere gũkenerera aruna arĩa maiyũkĩtio ndu-inĩ ya MAMINISTA ũndũ ũrĩa ũroneka tarĩ ũhinga wa kĩama gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa NDUNG'U.